Itago guoko kwa Jehova na twarothaka o ibuku igire tu nigetha rukinyire mundu ucio ogwitwo ithe wanyu tuvuga tungi msafi na tugakimwendithiria kuhona kwa naihenya ari kuria thibitari Naivasha na ni njui ni aigua wega ona mundu gwitwo tungi ni aigua wega riu Gunyiti ogeni thini wa gicunji giki gia gatatu gia tabarira gukenga tambua Shabiki Monday na muthenya wa mothe togo gukwirite hau kabere maita maigana ona ati twina Grace Shuru nene twina kithini wa mitambo na Gikuyu TV niwe Shabiki uria urarugamirira mashabiki maria mangi na ni njini egututwarithia wega mbere ndaya tumunyite ogeni tumenyane nake na thutha ucio ri akirute wira uria umwagiriire kana wira uria abatie kuruta muthenya wa mothe wa gutambura mashabiki maria mangi Niye geto Makobe Pilot reke ni ndu munyiti ageni nigetha atugeithie Grace. Yes. Nageitheka? Ndageitheka muno wako. Karibu sana. Asante sana. Na nwagenire tondu wa guka. Thank you. Na ndu ni njugaga andu aingi ni monaga guthii handu tari kawaida. Na andu no mone guka guku Gikuyu TV tari kawaida. No ni njui ati ngoro yaku itangienda ndungiuka. So nyambe gucokeria ngatho ni tondu wa ngoro yaku kwenda. Thank you muno. So karibu sana. Ngihoka kuria mumimire ni kwega. Wina thayo biu. Ngiye mena thayo te. Niguo. Eke nyambe nguhe kamweke gaka. Urore kamera yaku geithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Kwa marita makwa njitagwo Grace Waithera ya Ushabiki njitagwo Grace Churu. Nimete gwitu ni ithanga andu hetagwo Kirathani. No tikaraga witeithie wina thika. Ithanga ni ku mundu angienda kumenya ithanga. Ithanga ni mwena wa Murang'a County. Murang'a County. Yeah. Mwena uriku hihi ni tukwenda kumenya wega ni mwena uriku. We manakiria guthie Kakuzi. Aha. Oma Kakuzi nugu gukinya mwena wa ithanga. Kuko na kuria Makuyu. Ni Makuyu kugira haria Makuyu. Riu ugwetete Makuyu andu aingi ni mekumenya Makuyu. Woguo kwanyu ni ithanga ni kuciarirwo ugakurira kuu. Ni kuciarirwo na ngakurirwo kuo. No tende kumenya atiriri Grace. Yes. Ni tondu gukorwo wina ritwa Shabiki niguo undu uria ukuhingurire mirango ya guka kwa Gikuyu TV. Tereke tumenye ushabiki waku wokeire ha kana niki gia kuguciririe gutika Shabiki. Kiria gia kuguciririe muno gutika Shabiki. Nindonaga muno Grace wa Naivasha akigwetwo. Ngiaririria muno onani ona njigwo ngigwetwo kwa Gikuyu TV. Njigwo ngenete. Niguo. Ndaigua agikomente muno FB-ini. Ngiarigwo niki guthiaga atia. Mundu akatinda akigweta gwetwo TV-ini. Ngiririria muno. Na niguo ndathire inbox-ini yake. Ngimuria ni anyamukiririe wega. Ndariria uria guthiaga. Njira mundu akomentaga muno FB-ini. Wacoka riu ugeka ati ukaingira Ushabiki-ini. Akinjira ndambia riu kirio gucomment muno ya kungiria kwa Shabiki. Koguo wewe waigua Grace wa Naivasha. Aho muthenya Grace wa Naivasha ukiona ni ngumuria ugithie inbox nake ndaregire gukwira. Ndaregire kunjira ni andariirie wega mutaratara. Gutariria mutaratara. Na riu ni wewe haha. Na riu ni niu haha. Grace wa Naivasha ni mundu mwega ati. Ngiriko gucokeria ngatho totiga ni Grace ndingiri haha. Naka gucokeria muno ngatho. Agnes Ihiga. Ono watharirie kinjira muthino nduike mugeni wa guku. Niguo. Ngamucokeria ngatho muno. Aha. Thengi muno na ni ndakena muno na gukigua karugano ka Ushabiki waku haria kambiriirie. Na kiuria kingi ingenda gukuria nigetha nguhe kawira ka mbere ri. No nyende kumenya atiriri kuma hindi yo watwikire Ushabiki thutha wa kwirorera tabarira gukenga ukaigua mundu gwitwo Grace ni arageithio muno ni aragwetwo ukimwariria nawe gutika Shabiki kuma hindi yo watwikire Shabiki ri he umithio wonete wa gutika Shabiki muno nyonete umithio munene tondu ni menyete maundu maingi itaramenyete gutika Ushabiki ni kindu kimwe gia bata muno na habadu hayo na andu angi manjuririe waingiririe atia kwa Gikuyu TV na ni ngamera riu na tari hiyo ngitagwo Maureen Jerry aranjirite na ndi muno no nyende kuingira kuthie Gikuyu TV tawe na ndirakimwira ni sawa kirio gikana utika Ushabiki wa Gikuyu TV na rimwe no ugekorwo tani
Thank you muno. Nijui kuri andu aingi muno megutumite ngeithi. Nijui kuri ni wandikire handu Facebook-ini waigani uroka guku na nijui kuri andu aingi muno ma commentite kana kuri andu magutumite ngeithi na me mitambo-ini. Wenda kwamba gukuhe kanya gaka wikire thiini wa Facebook yaku. Wikire thiini wa Facebook yaku urore andu maigana ona nijui ni aingi muno. No. Anini aria ukuhota gutambura kwa ndeka 2 kana 3 ri umatambure nigetha tukiambe tuikirie hihi kana ukinyite ho ni nginyite ho ndugitambira andu maigana ona arata kwa Facebook. Wa mbere ni Grace wa Naivasha, Anita Shikoa Njoki, Gladys Palms, Kerika wa Mambo, Masrehema, Triple M Muraya, Kamau M-Pesa, Muge wa Rokarau, Moses Muhia, Lucy Shicks, Samido DJ Serious, Mudodho wa Keyboard, wa Naomi Junior, wa Boika Made, Esther Maina, Titus Irongo, Mr. Hope Ribbon, Kanyare Mobi, Mary Joguna, Gojiri, Jane Wati kwa Sun City, Rahe, Rapsi Madenge, Wingrad Gideon Kamau, Kate Karaja, Esther Dhabi, Julius Waratiri, Joroge Duta, Mudi Brown, Lilian Wamerera, Dungurures, Mwagiwa Wedani, Washiko Maitho Mega, Jerry Wanyamite, Jim Max Kim. Aha, thank you muno. Na magaithia ni Sami wa Hell's Gate. Na arika ndananyita skiza code ya rwimbo rwa utugi reke ndimuhe ukuhinya *811 *30 hash. Unagoto Sami wa Hell's Gate nijo ni wandika hard *811 *30 hash. So kahinya okay ikoro ikigira. No githio ni Grace Gitonga. Na onake ajira haiya okuo ri ithe wa Gatungi akomete ri mena tata wao nake ukomete kuo Naivasha District Hospital kuma muthenya wa Friday na akaiga tumwendithirie kuhona kwa naihenya tata wa Grace Gitonga unawe wamukire kuhona kwa naihenya thiini wa rita ria Jesu na ni atiriri wewe muhonu no haria tu hatigarire ati hagukorwo ati nduri roibura na kanwa gaku wona waibura no kuma thiini wa thibitari ni tondu ithuĩ twahonetio mbere ya turwarite hetũkĩra mĩtũnda ya Jesu Kristo. He mũndũ ũngĩ wa kũgeithia, he mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwathomaga nake Anita Shikoa Njoki. Na rĩu ekũndũ gwĩtagwo Iraq. Aratwĩrorera Iraq. Nĩ anjĩra kũgeithia mũno na mwathomaga nake na akaiga atĩrĩrĩ atĩ ndĩmũgeithĩrie Perry Peace, Queen ya Kim, Grace wa Naivasha, Liz Kamam na jeshi yothe ya Ithanga Kirathani. Nikuo kwanyu iko? Good. Rĩu rĩ nĩ kwenda andũ acio wageithia rĩ nĩ kwenda twambe tũikĩrie na rwĩmbo meterie rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria andũ twacokereria rĩ ndũgũgĩkorwo gĩtambũra register. Kwenda mĩhaka rwacirũ wa GP. Rwĩmbo mĩhaka rwacirũ wa GP. Okay, ibura rekereria rwĩmbo rwĩtagwo mĩhaka rwacirũ wa GP tumagarie andũ acio twageithia kũrĩa kwa Facebook ya Grace Shuru nĩtũgũcokereria. Gatho cia mwanya rũu rwĩtagwo mĩhaka rĩinĩtwo nĩ Shiro wa GP rwĩmbo rwega rũrĩa twetirio nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ shabiki wa tabarĩra ya gũkenga na ngakĩona nĩ mwamũkĩrĩte na ngatho mũno nĩ mũramũtũmĩra ndũmĩrĩri nyingĩ na register nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩrio no tũtanathoma register mũndũ ũgwĩtwo Grace neke ringĩenda gũkũria onawe tukigwa ũgĩgĩcokia gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV kũmanĩnji wĩra waku na gũtuĩka shabiki wa kĩbindi gĩa gũkenga maũndũ mau merĩ ũhotaga kũmatwarithania atĩa? Nĩ hotaga tondũ nĩ menyaga ithaa rĩa show ya gũkenga nĩ thaa 4. Koguo nĩ hotaga gũbanga mawĩra makwa tene ngokĩra tene ngamabanga wega ĩgĩkinya thaa 4 ũguo ngakorwo kila kĩndũ kĩ ready rĩu no kũingĩra show-inĩ. Ndũrĩ wona mũndũ hihi ũgũkũnyũrũria kana akũrie nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ ũrutaga wa gũtuĩka shabiki ũteithĩkaga nakĩ ciũria cia mũthemba ta ũcio? Hatiagaga ndũhe wanjũririe atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ
mutinda wanyu kira time na mutire hago no kamura ninye damuno na ninye damuno kunyiterera show tikotutienda kurihwo na no ngai no gaturiha niko kunyiterera so ninye damuno sabiki nego he mundu ugaga he mundu ugaga atiriri andu acio no nginya ngikorwo na bundles maguragirwo ni makobi pilot hihi ni guthiaga uguo kana ni atia mikore wana njuri uguo ani ngamwira bundles ni mundu iguragira uti mundu uguragirwo ni mundu ndo ni kwirutira kwa ngoro yaku utuika usabiki ti mundu kwirite no wewe kwirutira na ngoro yaku guti undu utangika ngakimwira muko muri aingiri kogo no ngikori uri na mbeca cia account ngikorwo ati ndikota ha uri kogo mundu are muori no kumumaga ndiguo na ni atiriri he kaundu kangingenda gukuria we gishabiki uguo na tari umuthe guko wa TV ri ona we kwi mashabiki maigana ona wiguaga ngania no nyende gucemania nake shabiki ukaigua atiriri he shabiki njiguaga no tutireine na no nyende muthenya umwe ngacemania nake sabiki uri rudendete muno kwiriria kuona ni Grace wana Ivasa no twasemanirio guku rigi ucio ngirigenda kuona ni Agnes Higa na Emily John na Esther Karanja na Wakairu niguo basi ndiriagiria muno gucemania nao na Kate Karanja DJ no uri semania nao kana ngai atuteithie tulicemania o handu ni hagiaga kiundu mukaiga nitucemanie tumenyane Ngai ni aguteithia tukorwo twina ihinda tari Esther Karanja Kairu aigati akendete muno TV yake agerana na thina riu araiga sawa akanjira akugeithia muno na akanjira ndimugeithirie mundu ungi gwitwo Ann Kinya na Michi na what Tramo what na wow okay asante sana basi ni Esther Karanja na no waiga atio nake no wende gucemania nake thank you muno haya no agithio ni ese wa Njemu kuria mwena wa Bahrain haya Queen Hakim nake he kaura ratwira nyendithirie kuona kwa ihenya na ugeithie nake ndaigua wega pole sana Queen Hakim na bamukire kuhona na ihenya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na tugithii na mbere mundu ugwitwo Grace nuona uria register igana ndona ni waikirio na wameona ukataga wibange wega nigetha ugikorwo ugithoma register ya muthenya wa umuthi wakimirikia ri tugugitia rwimbo rwa kumitindika ikira register register ya muthi mahariririo ni Agnes Ihiga Tabua Shabiki Madi edition register #ni utugi Gabriel na Emre John Eswa Njemu Sikoa Meja Radio Munio Monica Wakayore Sami Jabaya Wira Kate Karanja Susan Wasuka John G wa Bagaria Rafael wa Mwere Jerwa Nyamite Werupar Wajirwa Shege Esther Karanja wa Kairu Simon wa Dagika Esther Dhabi Cecilia Wangeshi Maina Fundi wa Jeans Yure Mporo wa Igekero Jeff Melodies Rea wa Moi Charles Ireri wa Samata DJ Samido DJ Serious MC GK Kiabuthe Titus Erongo Betty Mash Joan Kigwa Mom Tawaji Nyari wa Kagacha Munene Murasta Susani Java Eunice the Saronist Daniel Jamhuri Jemo Bridge Maura wa Baire Jane wa Githurai Joki wa Saimo Benoti Chimiato Esther Kuru Kagosho Queen Hilam Kanabode Jogona Karau Steve wa Moro Jackie B. Chuzen Aizogesh Shegadol Ken Adiwizi Washira Mpenda Kristo Amos Kuruma Mudi Brown Esther Degwa Synchronize Shiro Tabitash Maggie Bernard Kamau Tiger Helena Kiada Jogona Joyce Ryan wa Mora Shege wa Dudikino Dana Sibon Lucy wa Boy Mwaura Tessie Johnny Esther Degwa Mraya Michael Mungi wa Karau wa Bujini Louis 6 Karo Amoro Pastor Edith Kakere Gladys Pams
Brenda Njoroge, Karis babake Chris, tukahingĩrwo na Agnes Ihiga. Thank you. Nĩndaigua no ametwarithia wega, nĩndaigua ona niĩ atĩ no ametwarithia wega. Rĩu no nyende register ĩyo tũkĩmĩtindĩkana rwĩmbo nĩgetha tũcokererie tũkĩgeithie family na arata. Tũkũmĩcokera na rwĩmbo rwa Dennis Mutara. Dennis Mutara. Tulia Ngai. Thank you. Mundu gutwibura mwena uria ungi rekereria rwimbo rwa Dennis Mutara Tulia Ngai tuikirie na ruo nitugucokereria. Ndimeiro oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai rwimbo rwitagwo Tulia Ngai rwinitwo ni Dennis Mutara na rwititio ni shabiki witũ wa muthenya wa muthi Grace Churu nigetha rutindike register iyo athoma ya muthenya wa muthi ya Tabua Shabiki Monday. Mundu urakwira atiriri ira Grace ni my namesake akarege kungeithia etagwo Grace Gitoka mugeithia ni baba Grace Gitoka no ageithika haria hothioni. Thank you muno. Ni ngwendaga riri hena arata ona matire Facebook kana hiyo na matire WhatsApp kana hii ni andu aitura no wega ukorwo gitambura arata na hihi andu aria mwitainwo nao kwa ihinda riri. Okay. Wa mbere ni kugeithia muthuri wakwa mwena wa Mombasa Road na ningate mucokerie ngatho muno tondu ni anjitikirie guka guko kwa Gikuyu TV. Na ciange ni kugeithia my mom mwena wa Ithaka Kirathani. Sister ciakwa Medon Home ni Rahab na Ruth na Tonato to Ryan Hazel na Jana. Tukageithia Tonato kwa Brilliant na Marvel na Malaindro mwena Miguta Githunguri niwe etagwo Wangari father in law etagwo Ndumu mageithike muno njoke ngeithia andu othe Aithanga mageithike haria hothe mari tondu ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa nĩ njũ muno mageithike tondu mathumirie ngeithi aingĩ matongoretio nĩ Maureen Njeri. Njoke ngeithia arata akwa Nyesco Kinya, Triple M Muraya, Esther Karaja, Kate Karaja, Liz Kamau, Tess Kinyanjui, Liza Wabui, Shikoa Meja, Nyawika Ngacha, Anita Shikoa Njoki, Kare Steve, Winnie Akimu, Demenda Eunice Kuria. Mageithike muno haria hothe mari. Thank you muno. Na kile kingĩngĩenda gũkũria kĩa ũcambiki nĩ tondu nĩ kũrĩ cambiki hihi wendaga gũtuĩka cambiki na nageria akageria rĩa mbere akaigua hai akathira akinya harĩa ho agakua ngoro agacoka na thutha agaikaranga akageria rĩngĩ rĩu naigire anga ũcambiki nĩ wa andũ amwe ni anga ndingĩhotana naguo. Hihi mũndũ ũcio we ũngĩmũtara atĩa tondu nĩ ũkoretwo rĩu cambiki no oka gũkũ Gikuyu TV? Ingĩmũtara bata no agiginyane atige gũkua ngoro. Cambiki twendaga mũndũ akue ngoro agiginyane biũ na no agekora haha ndĩ mũthenya ũmwe nĩguo koguo agatige gũkua ngoro ni atige gũkua ngoro agiginyane na mũtumire wa njĩra ndikare kũmũgeithia na nimba yakwa etagwo Mama Brighton na Magi etagwo Mama Sandra mageithike muno na Mama Wambui na ta rĩu rĩ rĩrĩa wainuka rĩ gara wathire kũrĩa gĩcagi andũ nĩ mamenyaga nĩ wagĩire ngumo. Nĩmamenyaga rĩu ingĩmũno nĩ mwanya na FB-inĩ nakanjire kawandĩkirwo gwa Gikuyu TV tondũ nĩngwagaga mũno kwa Gikuyu TV gwĩ comment kama nĩ ũcambiki ti kwandĩkwo ndandĩkirwo kũu nĩ ũcambiki nĩkũgucio ndagucĩrĩirio mũno nĩ show cia kũu ngĩtuĩka cambiki wake nĩkĩo nyonaga maita maingĩ Gikuyu TV tondũ he hĩndĩ ndarĩ gũkũ bado makĩnjĩra nĩtũrakuonire Gikuyu TV cambiki wao muno kwandĩkwo nĩguo na he handũ hihi wanagĩkora nĩ tondũ wa kũmenyeka ũgathigwo andũ magakũmenya makaigua we nĩ Grace Churu ũkona makũgia mũno menda cai angĩ soda angĩ maiga tũtigĩre kanyamũ nĩ ũrakora na kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. Rĩu kuma ndatuĩka ũcambiki ndaguma rĩu ndagucĩrĩirio nĩ ũcambiki wa Gikuyu ndirĩ ndathiĩ handũ haraihu
Wataigua ndothi manjiraga we Grace Churu nĩ nguona ũkũgweta mũno gwa Gĩkũyũ TV rĩu tondũ ndũingĩ rĩu gwitũ manjĩ Grace Waida rĩu matitũĩ Grace Churu rĩu matinda rĩu mona mbica rĩu nĩwe tũmaga mũno manyoni makanjĩra koguo hihi no korwo ira magakũmenya no nginya magagwĩtia kanyamu ndathi Christmas ĩno gwitũ ndikane makaiguithĩka Dragon nĩ gũkithie na mbeca maingĩ rĩu tũgũrĩre cai mũndũ wa kũgeithia etagwo Isaac Mr. Hope aiga mĩtambo-inĩ mũno ũyũ nginya nĩ atũhũrĩra kabica nĩgetha twĩtĩkie mĩtambo-inĩ thank you mũno Isaac na andũ aya a team Makombe Pilot nĩ makena mũno na maigana wa marũgamĩrĩra wega Esther Gakuru Kagoco akenete mũno Esiwa Jimu akenete mũno na iga rwĩmbo rũu wetia rwa Dennis Mutara nĩ rwa mwaka mũno thank you ati he mũndũ anjĩra kũgeithia Esther Gakuru Kagoco Queen anjĩra kũgeithie okay no ndũmĩrĩri ciao ndĩrarora haha ndigakĩhĩtũke kana ndigatigĩrĩre ĩmwe ya bata icio ũraigua ngĩtheka rĩ ndaigua ciĩ personal kamenya icio ndigũtinda ngĩgũthomera na Emi John nĩ akũgeithio nake Grace Higa aiga wĩ smart mũno good na andũ nĩ aingĩ mũno mandĩkĩte ndũmĩrĩri andũ nĩ aingĩ mũno makwandĩkĩire ndũmĩrĩri gũkũ kwa team Makombe Pilot na arĩa angĩ magakwandĩkĩra gũkũ kwa Facebook ya Gĩkũyũ Television na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tondũ nyendaga mũndũ oka gũkũ nyendaga andũ magakũria ciũria kana ngoria ciũria iria ndĩrorio nĩ andũ nĩgetha magakũhũna wega imwe ciacio nĩ ndaigua nĩ wacokia ona itakũrĩtie ũguo ndigũtinda ngĩcokera gũkũria rĩngĩ no nĩ atĩrĩrĩ hihi macambĩki rĩ nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩgiĩ andũ arĩa wendete kũmenyana nao na wakinya wĩ andũ maigana ũna ũkoragwo ũkĩrirĩria kũmenyana nao macambĩki wenzako no nĩ nyende kũũria atĩrĩrĩ nĩ ũiguaga tarĩ wega macambĩki mangĩnyitana hihi mũkorwo mwĩna gĩkundi kĩa macambĩki mũrateithania kana mũreka kaũndũ kamwe mwĩ hamwe no nyende mũno tondũ hau nĩho rĩu mũndũ mũmenyanaga no gũteithania nĩ kwega mũno tondũ rĩu mũgacira maũndũ manyu na gũteithania nĩ kwega tondũ rĩu nĩ ũramenya ũyũ maũndũ make na mũkamenyana wega biũ tondũ rĩu ũngĩgĩa na kaũndũ nĩ ũkũnjĩra na niĩ ngĩgĩa na kaũndũ nĩ ngũkwĩra tũthiĩ ũguo tũteithanĩtie na rĩu ũguo nĩguo gũtuĩka ũcambĩki mwega na kũmenyana macambĩki wega mũno ũguo we no ũkene mũno ũkiuga macambĩki nĩ magĩa gĩkundi magĩa kĩama sako rĩu marateithania kana nĩ maracemania handũ mũkamenyana mũkarĩanĩra na mũgeka kaũndũ ka ũkũria kana kaũndũ ga gwĩkũria ũndũ ũcio no ũgũkenie mũno no ũkenie mũno tondũ rĩngĩ mũndũ no agĩe rũracio handũ kana ona niĩ no ngĩe rũracio no ngene mũno rĩngĩ tũthiĩ ta gwitũ ngauga ĩno nĩ Shabik a Gĩkũyũ TV rĩu koguo na rĩu na gwitũ no kũmĩigweta kweli ĩyo nĩ ingĩrire Gĩkũyũ TV ngene mũno nĩ kaũndũ kega mũno mũgĩ wa Olkarau nĩ akũgeithia kũrĩa mwena wa Olkarau Nyandarua County na mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge aiga twĩ hamwe mũno na ngũgeithie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Maragwa Ridge hena mũndũ ũngĩ etagwo yule mpole mwene igĩkĩro akaiga nake aratwĩrora Bakas akanjĩra ngũgeithie mũno he mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Mũrera Ndaraca aretwo Maina Fundi wa Jeans akaiga ngĩithĩria Grace Churu nake Sheila Doll aiga nĩ endete tabarĩra ĩno nĩ mũkenagia mũno na nĩ mũheage mwĩhoko aya Isogesh nake ndaragĩkũgeithia mũno aya andũ nĩ aingĩ mũno marakũgeithia haha Wambui Jimmy nake akanjĩra ngũgeithie na Shiro DK agakwĩra karibu sana gwa Gĩkũyũ TV Mary Hector akaiga nake kũrĩa mwena wa Gaturi Mũrang'a onake akaiga ndagatigwo na thutha arĩa angĩ makĩgeithia haya mũndũ aiga atĩrĩrĩ salimia Grace mimi ni neighbor yake hapa Thika Joel Twiga nĩ mũĩ nĩ neighbor no amũmenya agĩithĩke nĩ neighbor yakwa tikana kĩmbuatio haya sawa no nacio tũngĩamũtigĩrĩra na rĩu ũngĩakora mbara haya harĩ ũngĩ haha ũretwo Jane Wanjikũ wa Sun City ekũrĩa mwena wa Kĩno
akanjira ngugeithie muno na mundu ngi wi kuria Narok etagwo Esther Thathi Rasta Girl onake araiga ndakarege kugeithio na agahe mundu eswaji maraiga ithuothe twi smart turi eri thank you muno na Kiabuthi MCGK Kiabuthi onake aiga atiriri Kashike Grace Churu Kashike haya okay mundu gwitagia njuri baro ate kuna karaudi kuona ta ndagika cigotetekeria nitukamuthakira muthenya wa rucio Wanjiru wa Chege aiga eko proper na ngugeithie muno kuria mwena wa Kiranga kundu gwitagwo Kandara Muranga ate Grace Churu okay wewe no yake ni kwambia koi ni Jemo Bridge Niko liganeire no le ala kuga atendori witeithie Jemo Bridge haya no ni nyingi muno na ndenda gucithoma muno tondu nyingi cia ciana mathekania ndimwiraga umuthi koragwo wi muthenya wanyu uguo ni nyendaga muno guthoma ndumiriri cianyu he ni akianda njogo nari anjira salimia Grace Churu sana mundu wereto Benjamin Kamara arekore mwana wa Sagana Kirinyaga na akanjira ngugeithie twikwo chivi na gukeka haithia Grace ucene wa mwas wa mugi haya andu ni ingi muno na riu tutingikiria hau no nyende tondu tabariro ni yakuheana mwihoko na kirigiriro no nyende andu marakwirorera ri muhe mundu wiriragiria gutonya mitambo-ini ndoya gatonya atia he mundu wiriragiria ona hihi ni muini na eriragiria he mundu igageithia bebe areto triple M muraya cousin yako na aya ni cousin muraya ngani aria mena Grace aya haya nekio muno ati no nginya tucemanie tumenyane riu Emily John no waigua Grace Churu ni amisaga tucemanie haya Grace iga no nginya tucemanie haya Grace Churu no wageithio ni tumithungu nese wanjemo heto mithungu akona tuo mithungu tu ni tucambiki na ndio kile tuthekagia ndio kana tuigua kindu no ati ribaro kiro ni tuinaga no tukina off beat tutitwamenya makinya biu ma nyimbo cia Gikuyu so mithungu tu ni twakugeithia muno ndageithika muno tukirikiriria kiugo kia mwihoko ungihe andu aya maratwirorera niho tuma tutanageithia ni triple M muraya kiugo kia mwihoko kiria ungihe andu aya nigetha turikiriria abere kumacokeria ngatho na matikana kwekoro niguo tunyitirire tondu Ngai nake no arithia na guturathima niguo njukaga data cia comment tondu citiagaga Ngai no heanaga tikana kwekoro nake tugiginyane niguo ndio nake makubi atuna nake ni akena muno na akagia na muro ucio wa muka wira niguo uguo hinde turamunyitirira nake ni igwa ngoro yake yakena nake ona hindi ora comment ngoro yaku ukirutira wega fiu niguo nake Ngai no ari kurathimaga uko ingimera Ngai tuturie wendo ucio tuturie wendo ucio kiu ni kindu kiega muno na wendo ni riathani riu tukirikiriria ri andu acio the wageithia na ciothe maratwirorera ona aria utanageithia tondu ni njui kuri andu megutanyaga mageithia ona kwi ndumiriri ingi uguciona waimira riu othe ri ona hena ngeithi haha cia munene Murasta araiga ngeithi ciakwa kinyie kwi Grace Churu ntageithika munene Murasta haya acio othe na aria angi hihi mangiko mariganira ri tondu he mundu raiga kai matinanyona na iguo ndumire tene rwimbo ruria ungimeteria nigetha tukihingia naruo nigetha makiigue maiganira no nyambe kuithia tata witu tondu rio ni kuika ati mugeithia bau giciriri niwe anko na Mary wa Ngare na sister cia mami ciothe mageithike na brothers cia baba tukuigana rimbo utugi na makombe pilots na Miriam mahua turagia ni utugi ucio koguo tugeituturia wendo na utugi ucio wa mwathani thank you muno
na tumithungu ati na tuturenda guka studio tuthome register na no igotwe kuraigu muno tukigata tigiti ri no tukikite shabiki tuyo shabiki yoka siwaje mwagi ukaguko ni agoka natuo tukimenya Kenya ni ndakena mundu gito Grace na wathi wacemania na mashabiki make magukenga umagithie muno no kimere ndimendete na ngoro yakwa yothe na tutiwe no kamande no uria tugwithurirwo onake twamukaribisha muthenya wa mani sasa na ndakena muno ni guka guku na kurathimwo muno amen na kikuyu rotura amen thank you muno wathi kuria kwanyu utugeithanirie kumageithio gatho ni gatho mwiroreri we watirorera na weto hota guthaka rwimbo ruria gwititie ni njui no wakena na weto tana hota guthaka ndukaigwo kirakara tondu ona rucio no muthenya ukandirikania rucio ngiingira uguo nigetha nguthakire tondu muroto wakwa no gutigirira ngoro yaku ni yakena githithi giaku ni giakenga ni ndenda kumira tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 handu-ini ha Lawrence Thiongo na handu-ini ha Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega ũiganwo nĩ ũtugi mũndũ ũgwĩtwo Tracy John onawe nĩ ũgwĩtĩtie rwĩmbo nĩ ũtugi rĩu rwamũkĩre bye bye tuonane rũciũ.